Oriri namba ya arwaru a murimu wa Covid-19 ithiete na mbere kwambatira o muthenya na Kenya kwaga kurumira mawatho ma kwitana na murimu uyu. Namba nene ya Kenya aria mari na arwaru a murimu wa Covid-19 magomeirwo ni moritu maingi ta wagi wa itanda mathibitari-ini. John Mwangi Mehoni muikari wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa aria magomeirwo ni moritu maya thutha wa murio wake kunyitwo ni murimu uyu na makoretwo magithiururuka thibitari-ini itiganite kaunti-ini ngurani magietha gitanda hatari na umithio. Gitanda kiria kirone twarifairwo Machakos level 5 na ku Machakos level 5 kuratwika na kuo ni kuyuru turacoka guka kuria Kenyatta University referral na kuo kuratwika itanda kuno jiuru nirio turaheirwo referral ya Nakuru nursing home na kuo twahura Nakuru nursing home kuratwika na kuo itanda ni jiuru ni undu wa Covid-19. Family no yethete uteithio thibitari-ini ithathatu kaunti-ini ithathatu matari na uteithio mangiona amu itanda mathibitari-ini maya ni jihure ciothe. Aya cases ciao majiririe na case umwe this first born son case yake yajiririe ya kuhaya constantly kuhaya agakorwo ningi mwiri wake ni araigwa ndena hinya ndaraigwa kwenda kurio ni kiongo maundu ta macio athie riria twikire athie thibitari ni riria arathimirwo aratwika ni covid positive. Thutha wa guthinika guku guothe muthia gitanda kironekeire thibitari-ini wa Kericho na maya ni mamwe ma mathina maria Kenya makoretwo makigerera. Arrest haria turarifairwo kuma Nakuru ni Kericho koguo ndingenda kwira mu Kenya haria othe ari atake precautions nigetha tutigakinye hau nona riu haria ithuĩ tukinyite ni handu riu turacaragia gitanda gitironeka ugatigwo na station na ya murwaru ati no muikarire nake mucie. Riu Mehoni ni oreti ya Kenya kwihuga makiria amu andu aingi no marekira muhuthia na kuga gutire murimu kana kwaga kuukua na uritu na tondu utakanywireire ndoika ririta wenda ngienda kuona mundu ungi akigerera moritu maria we na family yake maragerera. Mirirai uria kwagiriire wakorwo ngari yagiriire gukua andu kenda out of 14 reke tutige gukiria tondu no imagine andu acio 14 wakua magitwika othe ni makurwara na wacio marwara mathie magwatanie aria angi ni ukuona wira uria tugukorwo naguo kana thina uria tugukorwo twinaguo kuri bururi ni munene muno. Thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo ikihinyiria Kenya kwihuga makiria amu murimu wa Covid-19 ni gukinyite itina ria gatatu. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.